reke tũrĩkie na tũkũrĩkia na ũhoro wa handshake na kũrĩ andũ arĩa maraigua tũtirĩ tũrathiĩ na mbere kuma o harĩa tũtwageithanĩirie na kwĩna guoya hihi maũndũ marĩa marĩ mathiĩ na mbere marĩa marĩ mũbango-inĩ ũyũ ma national healing mahota gũthiĩ ũguo mathiĩ kuona siasa hii cia 2022 Ngondeki nĩarĩtie ũguo Amos Wako nĩararia actually nĩ gwathondekirwo joint secretariat ya gũkĩrora maũndũ maya ndĩrĩ yakĩaria no andũ amwe nake ta Kipchumba Murkomen nĩaroiga tiga ihenya maũndũ no sawa sawa na maũndũ megũkinyĩrĩra reke twambie nawe pastor nĩgetha tũtwĩre kana ithuĩ kwanja ta mũrũgamo wa kanitha tondũ tũkĩaragia ta mũrũgamo wa kanitha nĩ twakenirio mũno nĩ handshake ya president na Right Honorable Raila Amolo Odinga tondũ wa mbere gũtiarĩ na kwarĩ na tension fulani na nĩ president nĩ atũrĩte augĩte mũndũ wothe ũngĩũka nĩ ũndũ wa kũrehe ũiguano thĩinĩ wa bũrũri o rĩu tũrĩte tugĩte no ndĩgakorwo nĩ gũka kũgeithania nĩgetha mũndũ binafsi ateithĩke we mwene no ikorwo ngeithi ta icio nĩ igũtũma gũkirio gũkirĩte gũtarĩ na hũĩ na gũgakorwo gũtarĩ na maũndũ maingĩ ma siasa Kenya magacokia maga cool down ũndũ ũcio nĩ ũndũ tũkeneire mũno na ũrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ ngeithi ici tondũ ciageithanirio nĩ president na Raila Amolo Odinga rĩ no tũria andũ aya angĩ menja wa ngeithi ici onokorwo mũndũ ena ũndũ wake wĩgiĩ 2022 kana rĩciria rĩake ũrĩa tũngiuga nĩ atĩ reke tweterere na tũthikĩrĩrie kuma kũrĩ president we mwene na kuma kũrĩ Raila we mwene na ũrĩa tũĩ nĩ atĩ siasa iria irario cia 2022 wĩra ũrĩa Kenyans metereire kwamba kũrutĩrwo nĩ ndagĩka ĩno na ithuguo nĩguo tugaga wĩra ũrĩa ũkũrutwo ndagĩka ĩno nĩguo gũteithia mũkenya ũrĩa ũrabatara gũthomithia mwana mũkenya ũrĩa ũrabatara gũthiĩ thibitarĩ akore ndawa mũkenya ũrĩa ũrabatara gũthiĩ kũhũra biacara Gĩthumo akore gũtarĩ na mbara ũndũ ũcio nĩguo wa bata mũno ũguo siasa cia kwĩrwo 2022 geria ruta mũrũgamo wa kanitha no twage gũciaria mũno ihinda rĩrĩ twarie ũhoro wa ndagĩka ĩno ũrĩa ngeithi icio iteithĩtie bũrũri na ũiguano ũrĩa ũkoretwo wĩho wa siasa iria ikoretwo ciho rĩngĩ cia mũgĩkũyũ agakorwo nĩ arakuo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire ta mũndũ wĩyendete ũguo president rĩrĩa ageithirie Raila Amolo Odinga mũgĩkũyũ nĩ aronekire ũrĩa atũrĩte igĩrĩirwo nĩ yendete ndangĩtĩkĩra kũrutithania wĩra na andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wa goro mũno ũcio wa mbere gũtũma mũgĩkũyũ ahote kũhũra biacara Mombasa gũtũma mũgĩkũyũ ahote kũruta wĩra Gĩthumo gũtũma mũgĩkũyũ ahote kũruta wĩra kona ciothe ciothe tondũ mũgĩkũyũ nĩendete biacara ũguo ngeithi itirĩ na thĩna no kĩrĩa kĩngĩthũkia ngeithi ici nĩ siasa icio irarutwo mũndũ akauga atĩ kwĩna ũndũ wabatiĩ gwĩkwo nĩ ũndũ wa 2022 nĩ ũndũ wa 2027 kaĩ tũtangĩaria wa ndagĩka ĩno rĩu tũrĩ na ũrĩa tũgwĩka Mũrang'a ndagĩka ĩno ũrĩa tũgwĩka Nyĩrĩ ũrĩa tũgwĩka Nairobi tũtakwamba kuga atĩ ng'ania no ũgekona ng'ania ahota gwatunywo 2022 ũyũ ahota gũkerio 2022 no ũĩ nginya 2022 kana nĩ akorwo arĩho yes nĩngiuga ndũ mena haraka ya maũndũ na nĩkĩo ngwĩciria mũtongoria wa bũrũri ũngĩrora nĩ arĩ ngeithi icio marĩ erĩ tondũ nona aya angĩ mamenya nĩguo manjia gũthũkia ingĩciria maoni makwa atĩ whatever informed kĩrĩa kĩa informire president manyitane na mũtongoria wa mũng'ethanĩro na matiĩtire andũ angĩ aingĩ tondũ nĩ mamenya no gũke maũndũ ta maya na nĩkĩo ũrona ta rĩu kũhana ũguo mangĩetire rĩu akoigi rĩu mangĩathire hau manjie kuga tũrenda gwĩka ũũ ndũkahenio ta rĩu ona mwena witũ wa Jubilee no ona kũrĩ andũ marageria kuga kĩ no niĩ ngiuga focus ĩrĩa ĩho na nĩkĩo ũrona maũndũ nĩ manjĩtie kwagĩra andũ mamahe time tondũ maũndũ maya mothe matiarĩ mekĩke na mũthenya ũmwe tondũ no ũmenye opposition kũrĩ na tension njũru mũno kwa maũndũ maya mothe matingĩkĩka na mũthenya ũmwe atĩ andũ manjie kuona ĩtarĩ manjiki yekĩka ũtarĩ kwĩna already ona mathĩna marĩa manjĩtie gũka nĩ andũ arĩa njuhĩrĩra andũ arĩa mena mũng'ethanĩro ũregita andũ ta kũigio kaigua nĩ manjie kuga nĩ ũkũhenio nĩ ũgwĩkwo ũũ nĩ ũgwĩka ũndũ ũraheneka nake Uhuru akerwo mũndũ waingĩra nĩ akagiria 2022 thiĩke atĩa koguo acio othe mena kĩndũ gĩtagwo self interest na nĩ selfish koguo niĩ ngiuga atĩrĩrĩ tondũ mũtongoria wa bũrũri marĩ erĩ makĩgeithania rĩ na nĩo merĩte gwĩka andũ aya angĩ nao metikire kwamba kũrutĩra Wanjikũ wĩra na njĩra Wanjikũ this time ndagakorwo hana Wanjikũ ũrĩa ũrarĩho hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ arathiĩ na Ngondeki na interest any akiuga implementation nĩ kuo nĩgetha umithio
na national healing ya nake no menya nake no muhaka korwo andũ acio aingĩ maragia mena force iramatindĩka niĩ no njuge ũguo without fear what force ingĩkorwo igĩtindĩka ndukĩ no akorwo hihi ena tarũ ngĩtara maũndũ marĩa marĩtie mbere ĩyo before gĩthurano no menya nginya nĩ kũrĩ kwerwo atĩrĩrĩ we warĩ gũkũ 2013 ati choices have consequences ithe tiguo koguo nĩ itagũtinda ngĩaria mũno rĩ no amenya ũrĩa ndauga koguo rĩ rĩngĩ harĩ andũ mathiĩte kũrĩ o makamera rĩu rĩ gũkũ gũtirathiĩ ũrĩa tũreka atĩa so nĩ ingiuga onake ũyũ tarĩ ũrĩa we areciria we mwenyewe no ti mũrũgamo wake tondũ andũ acio no makorwo mena other forces ona cira matirĩ niĩ ingiuga Kenyans nĩ tũrakenire nĩ kũrathiĩ wega andũ maheane time tondũ na mwana ndagĩciaraga ona agateng'era nĩ akurumaga na kanjia gũkinya rimwe agakinyũkia rimwe akagwa koguo maũndũ maya mothe rĩ na menye tũrarĩ handũ haritũ rĩ no mwaka hakorwo hena challenges na challenges icio na nĩkĩo ũrona committees icio ciao tondũ rĩu andũ aitũ nao nĩ maingĩrĩte kũu already andũ aitũ nĩ mwaki nĩ maingĩrĩte kũu aya makoretwo makimathiũrũrũkĩria makanjia kũmahe kĩ challenges no nĩ njũĩ nĩ gũkwagĩra okay niĩ nguga gwĩtĩkania na mĩario yario tondũ nĩ twĩtĩkanĩria ithuothe we ndĩrona ta tũgwĩtĩkanĩria it's very rare gwĩtĩkania na mheshimiwa Koigi nĩ tondũ inyuĩ mũkoragwo mũkĩenda kũiganĩrĩra igenyi no ndĩrenda kuga atĩrĩ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ nĩ mabũrũri ũyũ nĩ ũrabataire mĩario na njĩra nene na bata ũcio ndũrĩ ũrathira na niĩ no nyende mĩario ĩyo yoneke na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka na kamĩtĩ ĩrĩa yathurirwo ya Ambassador Kimani na Paul na wakiri Paul Mwangi tondũ nĩ ngwĩciria nĩ mahetwo wabici ya kũrutĩra wĩra na marĩ wĩra ũrĩa maheirwo maharĩrie nĩgetha mĩario ĩno ĩhote kwanja na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka rĩ njuge mahiũhahiũhie wĩra wao tondũ nĩ mabũrũri ũyũ nĩ ũrabatara mĩario na ũrĩa gũtarĩ mĩario rĩ nĩguo o ta ũguo Lepo auga nĩguo gũkũgĩe mweke na ihinda rĩa andũ angĩ kũingĩrĩra na gũthũkangia tondũ rĩmwe kũrĩ andũ marauga kũrĩ andũ marenda mĩario ĩno ĩcererwo nĩgetha andũ a DP a Ruto mathiĩ na mbere na gwĩka campaign yao na campaign ĩyo yao no ĩtuĩke ta yaremithio angĩkorwo wĩra ũyũ nĩ ũkwanja na ihenya kũrĩ andũ angĩ ta mũndũ ũgwĩtwo gavana ũyũ wa Nairobi Sonko tũraiguire akiuga atĩ Gĩkũyũ nĩ kĩreka mĩcemanio ĩyo ũtukũ na ndĩrakora handũ hangĩ hacokeretwo mĩario ro ĩyo atĩ kana mwena ũyũ ũngĩ ũgatuĩka naguo nĩ ũracokirie ũrauga nĩ megũthiĩ na mbere gwĩka mĩcemanio ĩyo ũtukũ ĩyo ti mĩario ya gũteithio na hanini na kĩndũ kĩrĩa twĩna bata kĩrĩa andũ manyoteire rĩ nĩ ihoto cionekane nĩ kũgĩe thayũ bũrũri-inĩ ũguo pastor auga mũndũ ũrenda gũthiĩ gwĩka biacara yake Mombasa ũrenda gũthiĩ gwĩka biacara yake Nyĩrĩ ũrenda kwaragia Gĩthweri Nyĩrĩ andũ acio othe maheo wĩyathi wao na ũkorwo wĩho harĩ andũ othe gwĩciria no mũhaka tondũ maũndũ maya reke tuge matia mĩario ĩno ndĩetagĩrio president na Raila mĩario ĩno yetagĩrio bũrũri ũrĩ wothe na nĩguo Kondeke arauga atĩ mĩario ĩrĩa mararĩrĩirie ũhoro wayo na pastor ngwĩciria rĩ mũcemanio-inĩ ũcio rĩ nĩ mĩario ĩkũninĩra bũrũri mathĩna marĩa wĩnaguo koguo korwo ũndũ ũyũ no ũhote kũhinga rĩ na ũhinge na ihenya rĩ tũngĩcokeria Ngai ngatho na tuge nĩ wega mũno no ũndũ ũngĩ ingĩũria mĩario-inĩ ĩyo rĩ no hoe mũno gwĩkĩrwo andũ aingĩ gũtikae gũtuĩka nĩ mĩario ya ciama igĩrĩ andũ megwĩtwo Jubilee na andũ megwĩtwo ODM peke yao tondũ kĩrĩa kĩranyoterwo nĩ andũ aingĩ na andũ acio ona ũngĩoya Jubilee ũmĩtukanie na ODM matingĩtuĩka nĩyo bũrũri no mũhaka tũikare tũkĩharagĩria atĩ mĩario no kana no agarũrũka tondũ kaberenda twarĩtie tiguo waigaga nĩguo ndũraga njugaga tondũ warĩ tiga nĩ inyuĩ mwendaga kũnjĩta marĩtwa marĩa mwanjĩtaga rĩ rĩu ndũhota kũririkana marĩtwa marĩa wanjĩtaga wage kũririkana ũrĩa ndĩrauga tondũ nĩ ũrĩa ndaugaga nĩ atĩ dialogue ĩno rĩ nĩ tũĩratongorio nĩ president na Raila
There is no doubt about no it. kiuga mundu But on behalf acio angĩ othe marĩ for that kwarĩ stage, wega mũno meherio. for that stage. Yes. No rutono nĩ tumĩte stage ĩyo rĩ, tondũ nĩ maretĩkanĩirie mĩario rĩ. Rĩu tũgathiĩ next stage ya implementation rĩ. Ha implementation rĩ, andũ nĩ marehwo aingĩ nĩgetha bũrũri wothe wĩigue ũrũgamĩrĩirwo nĩ mĩario ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ho. Gũtikae kũgĩa andũ mekuga nĩ kwa aya amwe nĩo marageria kũrehe conditions ũguo niĩ nĩnguga atĩrĩrĩ, na maũndũ macio na interest itikwaga tondũ andũ no andũ nĩ makoragwo mahana. Niĩ ngauga atĩrĩ mheshimiwa, tondũ oneno arĩa metirwo ti andũ a siasa tondũ ũkũigua tarĩ okorwo nĩ Paul wakiri wa mwana wa president kĩrĩa mwana wa mũndũ mũteti na waigua kĩrwo tete nĩ wakiri mothe nĩ na ambassador nake ti tiguo Timoteti no mũhaka tũkũrũnge reke kwĩra ti ũguo Timoteti ũrĩa wa front line tũrauga atĩrĩrĩ Timoteti wa kũheo gĩtĩ ti ũguo no rĩu MP na ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ titakoigi ona nĩ takĩ na gĩtĩ ũtũire kuo rĩu rĩ koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mangĩgeria kuongerera tarũ nĩ raigua andũ ta mũndũ ta Musalia egũka hau ena bitterness ona atũma andũ ake egũka na bitterness ya kũgeria ku frustrate gatonye no anyita koguo nĩ njuge atĩrĩrĩ ndĩkie nĩ hagĩrĩire acio emekwo lean ona ndĩkambe kũnenehio high implementation na gũkũ kĩandarĩ hĩndĩ andũ no mongererwo no ĩno nĩguo yambe yume toreke ngwĩre mageria kuongerera andũ hau ona ndĩkauma ĩkuma siasa njũru na andũ marũe. Haya kengwete ũndũ ũmwe o mũnini mũno njuge atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma twĩtie mĩario rĩ nĩ ũndũ bũrũri wĩna mathĩna maguo marĩa marabatara kũrugwo mahĩ na andũ maihũrĩrwo kĩhoto, na mĩario-inĩ ĩyo rĩ gũtingĩrehwo o andũ arĩa maraiguithania. Ona Raila na president handshake yao ĩragĩire na meaning na ĩragĩa na ũritũ tondũ nĩ handshake ya andũ erĩ mataraiguithanagia, na rĩrĩa tũrerirwo na kwaga kũiguithania kwao rĩ gũkainainia bũrũri. Rĩrĩa matuĩkĩte nĩ manyitana na mageithania rĩ bũrũri wothe ũkahũcũka. Na ngwendaga kũgweta kaũndũ kamwe kerirwo nĩ Mandela atĩ dialogue ĩgĩaga bata rĩrĩa ĩrekwo gatagatĩ-inĩ ka andũ mataraiguithania. Dialogue ndĩkagwo between friends. Agreed. Tondũ friends they are already agreed. Koguo tũtingĩhota kuga atĩ nĩgetha kwage friction mĩario-inĩ. Koguo tũtikwenda gũtwara kũigua mwere, tũtikwenda gũtwara nĩgetha ndĩgakwĩre nĩgũkwĩra atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhota ku articulate ogo nĩ mathĩna ma private sector, no ũrĩa ũngĩ akahota ku articulate mathĩna ma ODM, no ũrĩa ũngĩ aka articulate marĩa ma kĩama kĩrĩa kĩngĩ. Andũ acio nĩo marehagwo hamwe magũthane ũrĩa mathanwa magũthanaga nĩgetha thutha wa kũgongana kũu guothe rĩ kuoneke ũtheri na kuoneke thayũ. Yes. Ndĩrona mathaa maitũ magĩthira. Naigua no ti ũguo gũthiaga. Reke tũrĩkie na actually tũtikũhutia na ũhoro wa polygamy tondũ nĩ mathaa mathira. No reke tũgwete ũndũ ũmwe. Tũtangĩgweta njĩra ngwĩre kaũndũ tũngĩgweta. Gakuga atĩrĩrĩ, ona tugire haha kĩkĩ nĩ kĩrarĩ kiumia gĩa gũ celebrate mũndũ ũgwĩtwo Winnie Mandela na mũndũ ũgwĩtwo Martin Luther King. At the same time kiumia-inĩ gĩkĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũrekĩkire very important. Mũndũ ũrĩa ũrarĩ president wa South Korea rĩ arohwo mĩaka 24 nĩ ũndũ wa corruption. Mũndũ ũgwĩtwo Lula da Silva wa Brazil rĩ ũmũthĩ rĩ nĩguo etwarire njera aje kĩoho kĩa mĩaka 12 nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo corruption. O wiki ĩno rĩ ona wiki ĩno noguo kũranyitirwo mũndũ ũgwĩtwo Zuma aratwarwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa corruption. Njuge atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩnyitana na andũ arĩa acio anene rĩrĩa meka corruption rĩ nĩkĩo gĩtũmĩte mabũrũri macio matikae gũkorwo mena corruption. No mũhaka ona ithuĩ twanjie kwĩyũria nĩ rĩ hĩndĩ ĩgakinya
tuhote kunyita andu aria ritu aria meketwo tondu corruption kundu guku ni nyingi ni turonire corruption ya county actually account ni turonire corruption ya parastato ingihite muno kaiguaga nginya Kenyatta hospital ni kurite milioni 800 kwa NHCF ni kurite anga milioni taicio 1.5 billion ono 1.5 billion andu aya mundu gwitwo gatonye tutamenye uria mekunyitwo aya nene tondu ni mararia mbeca iciri muthini ndari hindi akeohora kuma kwi minyororo ya ungumania na wici no ndaigua na no muhaka turege andu aingi waigua wagwetanira maumite matari wathani-ini ndaigua ni andu former ona noguo kwagiriirwo ndu uria gwikagwo aria maugaga atiriri riria wari ho ndu tutingia kihotire gukuhiriria riu githe ndwakiehera haya magetia failo ciao riu gutire mundu kuga failo yo ndikae kuneanwo na njira nguhi ndienda kuga atiriri mundu no atuirio riria ari unene-ine na ngirema ri no atuirio riria atari ho no undu uria wi bata muno pastor uria ndirauga ni ati ongoro gwi kindu gitohometie bururi uyu ri na gigatoma muthini akorwo na thina munene muno ni ungumania uria parastato citete mbeca project tigutiga kuhuthira ritwa riu uria ciitwo okay gute ni hindi riu uratute ndu araga kugo tondari na uira muigana twanaria ni ndari public accounts committee na ndakwira kindu kimwe giatumaga gikoretwo gigituma ungumania uthio na mbere ri ni undu wa kubatithia wici maritwa nginya mundu ni oyaga bilioni nyima akeragwo atiriri ni controller and auditor general ni arekombithitie mbeca cia thirikari ungiota ate gwikombithia mbeca cia thirikari tikio kwina magoti nikio kugete horo wa twina hionge ithatu cia thirikari riu no muona riu no murenda no haro ne otomagira kugusia tondũ kuri constitution na kamati ya ICC tondu ndikuona acha reke tuge atiriri president ri ni hakwa mwenyewe ngiurio ri agiriirwo ni aje bara ya ungumania bara njeru ethe andu oi ati nama andu aya ni andu ehokeku na manyitana na bara ino matikamitirika no ni hera njiari andu matingiria aikoigiraga kwihoka nginya muhunjia na ni uratongoria atire nani irorie riu ri thikiriria mwihoka ni undu wa ri thikiriria kuma hindi iria akoretwo ari hau ri ni miaka makiria yena na dionete mundu no mwe munyite no na nigoria atiriri arathikenya gwa ikinya ona muhunjia no aremwo atire goria kana hindi ya kukina frustrations yes Ibrahim wehe abothikiririe mheshimiwa kama frustration mohero ngai akiuga thie acha abothikiririe mheshimiwa na ari andu 500 mo ana abothikiririe andu riu thikiriria nguria kiuria o magoti ma no ho kuigwa mundu ugatiriri ni ndaruta ndathi igoti-ini kuga ndigachunguzwo ile tu gukora kana gukauma gutonda thikiriria kwina anticipator na akauga atiriri ni ndathi igoti-ini kurugamia ICC kunyita ile gutiketwo uguo andu matuo kunyitwo ukona mundu ni athie kurugamia andu a CID matigeke atia ICC kana ona forensic na rugo ne ruga atiriri no imagine ati no makenyitanwo ni andu ni one ni ndetekana actually mwe president yake magoti ni mwe president yake agaria kuingira judiciary ukigenera ingira judiciary angikorwo bara ya president ya kunina ungumania nira tohomio ni thu ni arata a ungumania ri aria me thiini wa magoti-ini na kuria kungiri nieke ni arehe watho mweru ukumuhe hinya wa na ukwehereria magoti hinya wa gwika uguo ekurehe thiini wa kindu gitagwo referendum auge ni arenda kuongererwo powers ongererwo powers na ndagiretio ni constitution so you agree ithuĩ ni tukumunyita mbaru you agree as it is right now president ni muhinge ni tondu uguo niguo arauga ri no ko ni muhinge tiende no ngoro ni muhinge auga atiri ongoro ni gwira matiangie kiuga mutondoreire andi kuhorana na njohi utondego ndakiuga atiriri inyuĩ murauga ni muhinge moko reke twitikie ati murauga on his behalf Mr President rogoro we munyite guoko we muhe moko ni mothe rehe referendum ya gwitia powers cia kujirana na mikono eno na nitugaikia kura
tugikuhe all the support to turenda ungumano thire no yes we will give him support tureki hau no ni he mundu wanyandikira message oiga kaundu wa gweta ga 2022 tukerekia na temne yathira oiga andu aria no marefaka kuria ukambani mena one Kenya movement kuria western ni uraiguire ni maroiga ati for the Kenya na ANC tugucibuja twibange 2022 no ithuire ona tukirutaga wira na wira tutiga uthi na mbere ri ni ta tuikarite oro uguo without a plan magite plan ya tena ni mweho tukinye hau andu aria meho nio magiriwe ni gutongo mahoyo tongoria tofauti no tongoria ucio ungi uraheanwo na ku na ningiri na tutingihota kulamenti ha siasa cia central ri no twa guciringithania na kuu maruga ni marefanga tondu central nio matongorete already me wathanini na ni moyo uria mageka alright thank you uria mageka hindi yo ni tu ni kunengera mundu aikare hau miaka 20 ucio ni tukurega thank you na twakundithiria hwaini mwega